iguru aya nä å tuä itua rä a ngai kwä rira gå kä rabu kä a Manchester United må gå re ithe witå tuoka mbere nä å ndå wa må irä å gwä two må gå re na arä a othe macapotaga kä rabu kä u kä a Manchester United matongoretio nä ribari ng'ang'a wa njoro å cio rathoma mohoro mwathani na arä angä tå toga andå aya nä manyarirä te kå igana mehererie kä girä ko kä Jehova namba 17 ti namba ya kawaida nä namba ĩringithanĩtio tio na ndeto itarĩ njega andå aya Jehova merekeire gå thaka thĩinĩ wa final muthenya wa Wednesday nä waya twakũrehera marathiĩ gũthaka na imwana cia mwathani thikĩrĩria kĩgirĩko kĩna mũirĩtu thikĩrĩria refari munene wa kanitha wa thikĩrĩria ng'ang'a macio nĩ mohoro arathoma na kĩgirĩko kĩrĩ thikĩrĩria mũkayo wa mũirĩtu wa kũhothithia mbeca mwehererie roho wa cia mbegũ njĩthĩ na atumia twahoya oigĩte ũhe Bruno Fernandes mweke wa kũheo pena ũratheremio nĩ mwathani akiuga ririkana nginya mũndũ ũgwĩtwo Harry Maguire reke athake wega mwathani ririkana kochi ũyũ ũgwĩtwo Amori mwanake mũnini ũraumĩte kũrĩa kũraihu mwathani mũnene twaiga onana twaiga Garnacho na igũrũ rĩothe wa mwathani kũririkana mũndũ ũgwĩtwo Kobe Maino mwana kau nĩ kanini gatiagĩrĩire kũnyarirĩka mende no nawe mũgũre kuma ũmũthĩ ũtigane na gũsupport Manchester United ũgerie gũsupport irabu ingĩ ta Chelsea, Arsenal, Man City na arĩa twaririkana anake aya twaririkana andũ aya twaririkana mũgũre na Manchester United twahoya atwĩtĩke uga amen augĩte mũbango ũyũ nĩ wĩgirie maitho wĩgirie mamirioni Shesheni hakuhe nawe.